Ikereka rĩa kerĩ rĩa mathako ma K.A.M.A gĩa athuri kanitha-inĩ wa Anglican gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi mahanĩkire ũmũthĩ thukuru-inĩ wa State House Girls gũkũ Nairobi, kũrĩa makĩria ma kanitha 100 igũkinyĩtie. Mĩthako ya chess, volleyball, scramble, mũbira wa magũrũ na ndati nĩyo ĩgũthakagwo gũkũ gĩcigo gĩkĩruta timu ĩmwe thĩinĩ wa o mũthako. Twĩna ithatũ cia nja nĩcio football, volleyball na tug of war. Nacio iria twĩtaga indoor game twĩna chess na darts na scrabble. Muoroto mũnene wa mathako mayo ũkoragwo arĩ kũrehe arũme hamwe, kũmahunjĩria oro hamwe na kũmahe mweke wa kwaria na gũthondeka ũrata na athuri angĩ kuma kanitha itiganĩte cia Anglikani. Nĩ rĩa bata na njĩra ya atĩ nĩ fellowship kana ngwatanĩro ya men kana arũme hamwe na boy child, na tondũ nĩ rĩa mwaka rita rĩmwe nĩ rĩa kũmarehe hamwe, mathako maya magatũma tũtuĩke a kũnyitana. En el tiro y tremendo gol. Nayo timu ya mũbira ya athaki mena wathani o Kenya Amputee no ithiĩte na mbere kwandĩkithia maumĩrĩra mega mbĩtĩka-inĩ cia World Cup bũrũri-inĩ wa Mexico thutha wa njamba ici kũhũra timu ya Aireland na bao 5-4 ngucanio ya ira ũtukũ. El equipo irlandés se prepara, viene el tiro y gol. Timu ĩno rĩu ĩrarũĩra kũrĩkia rĩ namba 9 thĩinĩ wa mũrũgamo wa thĩ thutha wayo gũkorwo ĩhũrĩtwo nĩ timu ya Russia ngucanio-inĩ ya hau mbere. Kenya gana el partido en penales. El marcador. Ngĩribotera metha ya mathako ya K.A.M.A TV, njĩtagwo Shohi wa Ithefethi. 5 goles a 3 a la selección de Irlanda.